wa athamaki a thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani, wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra, wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti, nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga, nĩndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe. Nĩwe Ngai, nĩwe Ngai. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku, nĩnjetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara, nĩnjetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra, nĩnjetereire kuona Ngai, nĩnjetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo, nĩnjetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo, nĩnjetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa, nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ, nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa, no mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, no ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani, ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa, nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo, nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene, nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku, ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũciinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no mationuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ, ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua, ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩ yetigĩra, ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio
confirm kiugo giothe twaritie thiini wa kirikaniro giki giaku githeru no confirm ona kiria tutaritie na kiria tutakinyirirwo ni kwaria no ni kiugo giaku. Confirm kuma kiambiriria nginya kuguuririo, confirm ciugo iria waritie iguru ria ndungata ciaku, uma ciugo ici thutha na ume matua maria nduite thutha. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩe no mwokora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩe no mwoko guoyoha kana gwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi, ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra, we ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nikĩo thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika rũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na ngetĩkia Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku, ndĩhokete Jehova Jire, ngĩhoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Itu arogocwo muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho njikarĩte o haha ngĩthikĩrĩria ngĩrorera na ngĩmenya Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ũtungata ũyũ ngwĩraga tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, tũkaroka gũkĩra rũcinĩ tene
tukagathĩrĩria Ngai witũ, tukambararia Ngai witũ, tukanenehia Ngai witũ, oho tukamũhoya, tukamũthaitha, nake agatũigua na agatũthikĩrĩria na agatwamũkĩria na agetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, agatũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, agatũnyita guoko nĩ tondũ nĩ Ngai, oho agacoka agatũhe ũgitĩri mwega na agatũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrabangwo nĩ Saitani na ũrĩa ũrabangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũtherie kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia 36. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Ndirakũhoya na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũhithwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa wonanĩtie na njĩra ya iroto na cioneki. Mĩbango yothe ĩrabangwo mũthamaki wa thamaki, ũru wothe ũraharĩrĩrio na ũrathugundwo nĩ mũndũ, ndĩũharaganĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na kĩrĩa gĩtuohoraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, mbara ciothe ci moko-inĩ maku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrathugundĩrwo nduma-inĩ ona kana ũrathugundĩrwo ũtheri-inĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mbara ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ andũ nĩ tondũ wa ũnũhi, Ngai ndĩtigithũkanĩtie nacio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia andũ na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe. Ũguũragia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria na ũkĩguũria na ũkĩonania nĩ maku Ngai, tondũ ũguũragia nĩgetha andũ aku memenye na metaũkwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Jehova, we waragia iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Waragia Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ũhingũraga andũ matũ na ũkamekĩra ũhoro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndundu ciothe na mĩbango yothe na ũru wothe, Jehova, ona ihenya rĩothe rĩharĩrĩirio, nĩ ndarĩharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩtũhie rũgendo rwa thũ citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩtũhie rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku ona wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitũtiganĩria na gĩtikwaga gũtũhitha na gĩtikwaga gũtwarĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkugwo nĩ kĩgongona nĩ kĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkanĩte na ũgeka maũndũ manene. Aya ũtwaranaga nao mũthenya na ũtukũ no ũndũ wa kũmenda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ũtũhũthĩte ndundu maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku. Ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani makwendete a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ririkana ciana ciao. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge.
we wi Ngai ndamahitha handu mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ metha iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania, itĩ iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo ngĩcirĩrwo no wĩra ũyũ waku, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wonanagia maũndũ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mahithe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia, tondũ wĩ Ngai ũtatariĩ ta ngai iria ingĩ. Cithiaga ndundu ciĩhithĩte nowe ũkaguũria, cithiaga ndundu cigĩciragia itironeka na itiraiguo, ona makĩaria na mĩhehu we nĩ wanagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Nĩkĩo ndoiga rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranagia mbara, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na nĩ tũrarĩambĩrĩirie mũthenya wa ira, na tũragĩthoma maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithirie gũthoma, na no rĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na gũthoma, na tũrakĩrana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtũngane. Tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na tũrathoma nginya raini ya 3, na rĩu tũrenda no ũmũthĩ nĩ tũkũigua kana hihi Jeremia nĩeyoeire ibuku rĩa gĩkũnjo andĩke maũndũ marĩa athirwo nĩ Ngai andĩke. We nĩathĩkire ndahana ta ithuĩ, nĩathĩkĩire Ngai. Ithuĩ nĩ tũremaga na tũkona no ũndũ wa kawaida, no ti ũndũ wa kawaida. Ona ũngĩũria kĩũria nĩ mũndũ ũkire mũrore ũguo, koragwo arĩ spirit ya rũng'athio, nĩ wega kwagaga kũng'athia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũngĩgeithio nĩ mũndũ wage kũgeithĩka, no rũng'athio. Gwĩ tũmaũndũ tũiraga na tũhũthagia, no tũtikoragwo tũkĩgocithia ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrathomire na tũraigua mũrũ wa ithe witũ Jeremia nĩ acokanĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nerwo eyoere ibuku rĩa gĩkũnjo andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai. Maũru ũrĩa wothe wathĩrĩirio ũgakora Isiraeli ona Juda. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kwaria, ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kũheo nĩ Ngai, ndũmĩrĩri iria ambĩrĩirie gũtũmwo nacio nĩ Mwathani hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Matukũ-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ, mahinda-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ? Nĩ mahinda-inĩ ma mũthamaki wetagwo Josia. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ kwĩ hĩndĩ atũheaga ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria, ũgeciria kũrĩa umĩte, ũgakorwo na ũira, na ũira ũcio ndũhũthagio na ndũiragwo. No nĩ ũkoraga ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno ona makanitha-inĩ, na ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno na makurusĩndi-inĩ nĩ ũkai mũkone mũndũ ũrĩa ũrogete ng'ania, ũkai mũkone mũndũ umĩte kwa ngoma, na kwa ngoma mũtiĩtagwo mũthiĩ mũkarute ũira wa Jesũ wanyu. Kwa ngoma tũtiĩtagwo tũthiĩ tũkarute ũira wa Jesũ witũ, no nĩ mokaga na makarũgama mathabahu-inĩ,
ona nĩ makaragio thĩ na magekwo interview nene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũira makoragwo makĩruta. Nawe nĩ ũira ũrĩkũ ũraruta? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira wagĩrĩire nĩ kũrutwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũhotani wa Ngai witũ wagĩrĩire nĩ kwario hĩndĩ ĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai witũ kĩagĩrĩire nĩ gũthomwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Kwĩ hĩndĩ andũ metumĩrĩire magakorwo ti Ngai mathiĩ kũmathia. Marenda kũigua hinya wa ngoma. Marenda kũigua hinya wa ũgo na ũragũri. Marenda kũigua hinya wa ithitũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akĩra Jeremia nĩ kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, ngwenda wĩyoere gĩkũnjũ wandĩke maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa ndanakwarĩria, marĩa ndanakũguũrĩria, marĩa ndanakwĩra. Iwe nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩandĩka? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩaria? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũngĩheana? Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa wathĩki, ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa atĩ Ngai nĩ akũririkanire nĩ akũhonerie, Ngai nĩ akũririkanire nĩ akũhotanĩire, Ngai nĩ akũririkanire nĩ ũthomithĩtie ciana na ikarĩkia, Ngai nĩ akũririkanire nĩ ũhotanĩirwo maũndũ-inĩ maingĩ, ihinda rĩgĩkinya rĩa kũririkanio nĩ Ngai kũrĩa Ngai atũgeretie. Noguo nĩguo Mũisiraeli atũrĩte. Ona ũmũthĩ ũyũ no ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Ngai aririkanagia andũ ake ũhoro wa ithe witũ Iburahĩmu. Aririkanagia andũ ake ũrĩa mohorire ũkombo-inĩ wa mũkaburu gwĩtwo Firaũni. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tuagire macegera mahoi mĩhianano, Isiraeli rĩkĩohorwo. Rĩu tũratigĩrĩire Jeremia nĩ athikĩrĩria wega mũno na nĩ aigua, na ndenda tũingĩre na tũcokere hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 laini ya 3 nĩgetha tũingĩre laini ya 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo andũ a nyũmba ya Juda nĩ mekũigua ũhoro wa ũũru wothe ũrĩa njirĩire kũmeka nĩguo magarũrũke, mũndũ o mũndũ atige mĩthiĩre yake mĩũru, nĩgetha njohanĩre ũũru wao ona mehia mao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana. Ngai aroiga hihi no gũkorwo andũ a nyũmba ya Juda nĩ mekũigua ũhoro wa ũũru ũrĩa wothe Ngai acirĩire kũmeka. Nĩ tũthomete na tũgataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa marĩ na ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira ĩyo nĩ ndakora ĩna message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩ atũhete rũtha. Nĩ harĩ kũguũrĩrio tũrathomire ira. Nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya. Nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai twarie kiugo kĩa Ngai. Na twarie ũhoti wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ aroturirikana na kuria thu ciana tutengeria na kuria bangite gutengerio. Ngai akuhotanire na akuhe hinya na akuhe ihenya na akuhe hinya. Ngai atuhithe muno tondu kiugo kia Ngai ndakwirire gigutengeranio nakio. Njigua andu makiuga ta ngũiyĩrĩte maguta ma thate. Ndiũĩ nĩ mathate irĩkũ. Ahonoki nimekwambĩrĩria kũhĩtwo na ngĩkwĩra ũguo. Andũ a Ngai no mekwambĩrĩria kũhĩtwo na ngĩkwĩra ũguo. No Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ atoranagia. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ ekĩraga magũrũ ma andũ ake hinya na ihenya. Kwĩna handũ Ngai ana kũhotanĩra. Kwĩna handũ Ngai ana kũririkana. Ngai nĩ aroiga andũ magarũrũke matigane na mehia na mawaganu. Na maga kũigua rĩ, nĩkĩ acirĩire andũ a Juda na akaheana ndũmĩrĩri maigue na mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai acirĩte gwĩka na ũrĩa Ngai abangĩte gwĩka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No ihinda rĩrĩ ahũthĩrire kanua ka mũnabii Jeremia. Na thutha wa Jeremia kwĩrwo andĩke, thutha wa Jeremia kwĩrwo eyoere ibuku rĩa gĩkũnjũ andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai, akĩoya ibuku. Nake Jeremia ahũthĩrire ũũ. Jeremia ahũthĩrire mũndũ wetagwo Baruku. No ririkane Baruku ũyũ wa Neria nowe wandĩkĩte marũa kana agreement ya mũgũnda ũrĩa Jeremia agũrire kwĩ mũrũ wa mamawe. Na Jeremia akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda na ũhoro wa wendia. Akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa nyũmba na ũhoro wa wendia wa nyũmba. Na akĩhĩta akiuga kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo na wendia na ũgũri wa manyũmba thĩinĩ wa itũra rĩu, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na akiuga to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ, mĩgũnda mĩthaka. Bwana asifiwe sana. No haha nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũigua maũndũ maya Jeremia andĩka kana andĩkĩrwo nĩ Baruku, nũ kũmathoma. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 36 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Twarana hamwe naniĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩta Baruku wa Neria, nake Baruku agĩkĩandĩka mohoro mothe ma Jehova marĩa moimaga kanua ka Jeremia. O macio Jehova amũhete akĩaria nake, akĩmandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akĩmandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Jeremia nĩ gwĩta etire Baruku wa Neria, akĩmwĩra nĩ hetwo ũhoro nĩ Jehova, na we nĩwe secretary general wakwa, we nĩwe mwandĩki mũnene wakwa, na nĩngwenda maũndũ mothe marĩa mekuma kanua-inĩ gakwa ngĩmaruta tarĩ ũira wa ũrĩa Ngai anjarĩirie na ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ mothe, no mandĩke wega, no maneane, no mandĩke ũthikĩrĩirie wega Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩta Baruku wa Neria, nake Baruku agĩkĩandĩka mohoro mothe ma Jehova marĩa moimaga kanua-inĩ ka Jeremia. O macio Jehova amũhete akĩaria nake, akĩmandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Nake Jeremia agĩatha Baruku akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ muohe, na tondũ ũcio ndingĩhota gũtonya nyũmba ya Jehova. Jeremia agĩkorwo ihinda rĩrĩ ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti. Akĩra mũndũ ũyũ wetagwo Baruku wa Neria, niĩ ndĩ muohe mũrũ wa ithe witũ,
ndiehota gutonya thiini wa nyumba ya Jehova. No akimwatha akimwira ni ngwenda we uingire thiini wa nyumba-ini ya Jehova, uthomere andu mohoro macio mothe wandikite. Mundu wa kuigua ni ekuigua na ni ekugaruruka, mundu wa gwitikia ni egwitikia na akagaruruka. Andu ni macokanagirira tore tucokanagirira Monday prayers, magoka tugathoma maundu na riu ndironire andu ni maretia anointing oil na ndukamake. Bwana asifiwe sana. Ni igongona ringi twanaruta riruo, ni igongona ringi ria na ngereria thigingi-ini, miigua-ini, mahiga iguru. Bwana asifiwe sana. No Ngai uyu ndari areka thecangwo ni thigingi icio. Ngai uyu ndari areka hingwo ni mahiga maya. Ria na ngereria kundu gutenderu. Ngai uyu ndari areka nyororoke ngwe. Ria na ngereria ithukia-ini na marima-ini. No Ngai uyu ndari agakungua kindayaya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Na ni majikirie mutego-ini wa mundu kuhura thimu kuma na iguru, agitua ni mwana arahurira, akihoji horo wa maguta macio. Ngimwira tiga uhinga acio mwina o hau, ndiri undu ngwaria. Bwana asifiwe sana. Makiambia kurania menya naki. Ngimwira ungikorwo niwe ukuhuthika gutwiria horo wa anointing oil, muthe ni watinia matuko maku. Mwathani arogocwo. Jeremia agikorwo onake ni muohe, na ni akinya handu akorwo hetwo, no ena muteithia. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi, no ingituma, no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu aingi mangiheo unene wa mathaa meri, manenehaga gukira mwene wira. Andu aingi mangiheo ka platform, na ni kuheo heirwo platform, unenehaga gukira mukuhei. No mundu wetwo Baruku wa Neria akimenya ni ihinda ria gwathikira mwathi wakwa Jeremia, tondu ndaramuhitha. Kwiringi onani ndanakorwo ni ndaigua ndiri na hinya, ni ndaigua ndiri na uhoti, ni kubatara guthii kanyumba kana thiini jitie utorania wa Ngai na jitie hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti andu aingi mangikunyitĩrĩra wĩra na ngoro theru. Onawe wanaheana thiku unyitĩrĩrwo thiku kũu urutaga wĩra, ugakora mundu ucio ni araregera hau. Onawe wanaheo thiku ukaregera hau. Bwana asifiwe sana. Jeremia akiaria na mundu gwitwo Baruku, akimwira ni ndi muohe. Agiatha Baruku akimwira atiri ni ndi muohe, na tondu cio ndingihota gutonya nyumba ya Jehova. Mwathani Ngai witu arogocwo. Akimwira atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga gatandatu, igithie ariwe ugathome ciugo cia marua macio wandikite, tondu nowe mandikite Baruku. Ona mwandiko waku ni uyo wega, thiu mathome. O icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova, ucithomere kuu nyumba ya Jehova thiini, ukiguagwo ni andu muthenya uria kwihingagwo. Ukiguagwo ni andu muthenya uria kwihingagwo kuria irio. Ona ningi umathome ukiguagwo ni andu othe a Juda aria magakorwo mokite kuo moimite matura-ini mao. Ukiciria ono horo wa Monday prayers, andu makoragwo mokite kuma matura-ini, andu makoragwo mokite matitikanetie, tondu ni monete handu ha kuhocia mirigo yao, ni monete handu ha kuohorerwo
ndigi iria imohete magũrũ, minyororo iria imohete mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩndahoire mũirĩtu ũcoretwo chain, ũcoretwo tattoo ya chain igĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wothe, na akohwo chain gũkũ moko, na akohwo chain ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na akohwo nginya magũrũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane. Nĩ mũthenya wa gĩathĩ kĩrĩa andũ mehingaga kũrĩa na kũnyua, kĩrĩa andũ mokaga nĩgetha mathaithe Ngai, kĩrĩa andũ mokaga nĩgetha mambararie Ngai. Gĩathĩ gĩkĩ gĩkuo nĩ tũcemanagia, Mwathani arogocwo, na Ngai nĩ akoragwo atũhete hinya na ũhoti. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ akoragwo atũhotanĩire, na arĩa moka marĩ ohe nĩ mohoragwo. Nĩ twanahoera arwaru na Ngai ageka ũndũ, nĩ twanetĩkanĩria hamwe na inyuĩ na ũhonokio mwerũ ũkonekana. Andũ nĩ manarathimwo, nĩ twanaruta magongona meruo na Ngai akamũkĩra magongona maitũ. Nĩ twanaruta magongona manene na Ngai akamũkĩra magongona macio. Nĩ twanaruta magongona ma ciathĩ tũkarĩanĩra na tũkanyuanĩra, na Ngai ageka ũndũ igũrũ rĩa gĩathĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguĩte maũira na ngona mawĩko ma Ngai. Baruku akĩrwo maũndũ macio nĩwe wandĩkĩte. Thiĩ ũmathomere andũ, thiĩ ũgathome marũa macio wandĩkĩte. O icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova, ũcithomere kũu nyũmba. No igua ndarerwo handũ hangĩ, ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo kũrĩa irio. Ũguo nĩ marĩ na gĩathĩ gĩa kwĩhinga kũrĩa irio. Ona ningĩ ũmathome ũkĩiguagwo nĩ andũ othe a Juda arĩa magakorwo mokĩte kũu, moimĩte matũũra-inĩ mao. Andũ makoragwo moimĩte matũũra-inĩ matiganĩte, na andũ makoragwo moimĩte kũndũ gũtiganĩte. Ũhoro wa monthly prayers nĩ ũndutĩte ũndũ mũnene mũno, na no ũhote kwandĩka rũgano nĩ ndĩrakwĩrire, kana nĩ ũrĩ watĩra kana ndũrĩ watĩra. We nĩ ũĩ ũtĩrĩte maita maigana? We nĩ ũĩ ũkĩte maita maigana? Ona nĩngenaga nĩ andũ arĩa maroka makaruta ũira. Niĩ ndithomaga gũkũ, no njũkaga monthly prayers, nĩ njũkaga o mweri o mweri na ndirĩ ndatĩra. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ũndũ ũcio wĩkagĩra meciria makwa theri, tondũ matikoragwo me ma Theophilus tu, makoragwo me ma andũ a Ngai. Na gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtarĩ mũkuĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo yaitĩkire nĩgetha tũtherie na twamũre. We wĩ mũkuĩre o hau ũrĩ, wĩ mũkuĩre na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Ũguo gũkagwo tũkanyitanĩra. Nĩ kwanoka atungatĩri a makanitha matiganĩte, nĩ kwanoka andũ a makanitha matiganĩte, na magoka na makamũkĩra kuohorwo kwao, magoka na makamũkĩra kũhonio kwao, magoka na makamũkĩra ciama ciao na makaruta ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke ngũcokerere kuma kamũra-inĩ ga gatano. Nake Jeremia agĩatha Baruku akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ muohe, na tondũ ũcio ndingĩhota gũtonya nyũmba ya Jehova. No ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ohwo na nĩ orwo nĩ hinya. No nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ Jeremia amba kuohwo nũ, na amba kuohwo nĩkĩ, na aroiga nĩ muohe nĩkĩ.
Mwathani arokurathima. Ngai uyu akuririkane. Githie ariwe ugathome ciugo cia marua macio wandikite. O icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova. Ucithomere kuu nyumba ya Jehova thiini. Ukiguagwo ni andu. Ukiguagwo ni andu. Okay, niki kiratuma handu haha higice. Githie ariwe ugathome ciugo cia marua macio wandikite. O icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova. Ucithomere kuu nyumba ya Jehova thiini. Ukiguagwo ni andu muthenya uria kwihingagwo kuria irio. Ona ningi umathome ukiguagwo ni andu othe a Juda aria magakorwo mokite kuu moimite maturaini mao. Tathikiriria oiguera-ini ya mugwanja. Hihi no gukorwo ni meguthie guthaitha Jehova macoke magaruruke. Mundu o mundu atigane na mithiire yake miuru. Nari korwo twathaitha Jehova, nari korwo twaiguo ni Ngai, tutigane na mithiire itu miuru. Niki tondu wa marakara maria Ngai erekeirie kurekereria thi. Tondu wa marakara maria Ngai erekeire kurekereria kuri kirindi. Tondu wa marakara maria Ngai erekeire kunina andu namo kugerera araika ake aria ahuthagira a wira. Jehova ni mutumani no gutumana gutumana. Oguo gutumanagira kirathimo. Oguo gukinyagiria wega no tugi wake. Oguo noguo egukinyiria uru andu ake aria magite kugaruruka na aria magite kwirira. Maandiko maroiga atiriri, hihi thiini wa raini ya mugwanja Jeremia 36:7, hihi no gukorwo ni meguthie guthaitha Jehova macoke magaruruke. Mundu o mundu atigane na mithire yake miuru. Niundu marakara ma Jehova ona mang'urika make ni manene muno, maria aheanite uhoro wamo makonie andu aya. Jehova ni aritie uhoro konie andu aya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai. Ati macoke magaruruke, mundu o mundu atigane na mithire yake miuru. Niundu marakara ma Jehova ona mang'urika make ni manene muno, maria aheanite uhoro wamo makonie andu aya. Ariu na ithe witu ni ihinda ria kugaruruka na gutigana tu maundu twa hitho turia wikaga, na Ngai atuteithie na Ngai atuhotanare. Tondu Jehova ni atumanite. Tareke tuigue nake Baruku wa Neria ekire atia thiini wa kamuraini ga kanana. Mwathani arogocwo muno. Nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii, agigithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu ari o kou nyumba ya Jehova thiini. Hallelujah. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni ari hinya. Mundu gwitwo Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii, agigithoma ndumiriri cia Jehova. Uguo no na ti ndumiriri imwe, agithoma ndumiriri cia Jehova, agithoma uira wa Jehova uria wekiritwo kanwa-ini ka munabii Jeremia. Akiuthoma na akiukinyiria kirindi o ta uria athitwo, akiheana uhoro o ta uria athitwo, akiheana uhoro o ta uria ritwo. Muthenya wa umuthi ona no witigire gutuma mundu tondu ramenya mundu ucio guthie kuga atia. No witigire kwira mundu thie undugamirire hana tondu ramenya mundu ucio guthie guthogothania atia. Bwana asifiwe sana. Nidanatuma na mathiko, nie ndihothithagia mathiko-ini na ndikahothithia. Angi magathii makoiga ni tuhothithagia, ngimera ca. Bwana asifiwe sana. O mundu ari o murutire wake wa wira, na ndiri ndathie
guthikana ngetia mbeca cia maguta ndi ndathie guthikana ngetia mbeca cia cai muthenya ucio ndiretekera noguo niguo ndari Ngai witu nĩ Ngai na hihi ingĩhotithia no hakorirwo hena ũndũ mũnene mũno no ti njoe mbeca icio njĩkĩre bagi-inĩ yakwa ĩrĩa ngũgĩkua nguo ciothe njĩri nayo iyo ndĩtukanagio na mbeca ngwĩre ũndũ ũngĩ ũtoĩ iyo ndikagio na ciringi ĩno ĩkua nguo ciothe njĩri nĩ nguo theri. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtĩkĩra kũhothithia njikie mbeca ithandũkũ-inĩ rĩrĩ mathiko-inĩ na ti mbeca ndĩ nyingĩ nĩ Ngai ndĩ mũingĩ gũkĩra mbeca na kaba Ngai gũkĩra mbia. Ona he hĩndĩ twathiĩte mathiko handũ gũgĩtuĩka ngatũhothithia ngatwĩrĩhe agatwĩke atĩa na no kwarĩ na atongoria kadhaa ngiuga sa inyuĩ mũtiremetwo nĩ kũndũma thiĩ ngacakae kũrĩa ũracakaywo ona ndingĩkwĩra atĩ nĩndathire ngĩtiga thimũ ũrĩa andũ mahenanagia nĩ ndigĩte thimũ rĩmwe ngĩtiga thimũ ngĩthiĩ mathiko. Rekei twarie ũira ũrĩa wĩ wa ma. Rekei twarie kiugo kĩrĩa gĩkĩama kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũconora Ngai ũrĩa twendete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa ndaigire ndikũhothithia he mũtungatĩri ũmwe wa kanitha warĩ ho akiuga hĩ na nĩguo gũkĩte itonga nyingĩ ũgũtiga mbeca ici ciothe ciĩ mĩhuko yaya. Ngĩmũrora ndiamũcokeirie tondũ nĩndataũkirwo nĩ roho ũrĩkũ tũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũthingi wa kĩgongona gĩa Theophilus Church ti wa kũnyua maria njĩra-inĩ harĩa wamakorerera, ti wa kũrĩa mbembe na mĩtura barabara-inĩ, ti wa kũingĩra thoko ũrĩage makorobia na macungwa tukanĩtie. Na ndiroiga arĩa mekaga ũguo nĩmekaga ũru tondũ kũrĩ o ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo. Gĩrima ndũhananaga ona wa Mũgĩkũyũ. Ũrĩa mũrĩmo ũyũ ũgĩrimaga tũũri tiguo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũgĩrimaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩũrĩrio lifestyle yaku na no nginya ũkamĩendia kũrĩ andũ. Either you take it or you leave it. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia akĩra Baruku ndĩmuohe mũrũ wa ithe witũ niwe ndatũma na tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũcokanĩrĩra mehinge kũrĩa na kũnyua, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũcemania mathaithe Ngai na mahoe Ngai. Thiĩ mathomera maũndũ macio wandĩkĩte tondũ nĩwe wandĩkĩte, no wandĩkĩte moimĩte kanua-inĩ gakwa. Nĩ ihinda ikinyu Ngai witũ aririkane andũ arĩa marĩ ake. Anĩrĩra na uge mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Ruta ũira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Torania na ũira ũcio tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũgũrĩrwo 12. Rĩrĩa mũcukania harũrũkĩrio thĩ kĩrĩndĩ gĩothe kĩa igũrũ nĩ kũmaka kĩamakire gĩkiuga ũiyĩia wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩkuo harũrũkio. No igũrũ rĩu rĩkiuga rĩngĩ no nĩ marĩ mũtoragia na ũndũ wa ũira na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, na nĩ marĩ toranagia ariũ na ithe witũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao.
Jeremia ne muohe agitoranĩrio nĩ ũira wa mawĩra marĩa arutĩire Ngai. Ona wanakorwo ũringithĩtio kĩgunyi, no ũkagĩa na ihinda rĩa kũruta ũira ũrĩa Ngai ahotanaga. Ona ũkiuma ũndũ-inĩ ũcio ndũkamenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii. Agĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova. Iwi ũngĩtũmwo nĩ mũnene waku kana nĩ mũndũ rĩ, nĩ ũthiaga kũgarũra ũhoro, nĩ ũthiaga gũcenjia ũhoro, nĩ wonaga kamweke kega ga kũhũra ũrĩa wĩ mbere yaku. Nĩ kũrĩ andũ metuaga, nĩ kũrĩ andũ metuaga, nĩ kũrĩ angĩ ndatũmĩte mathiko handũ magĩkorwo mwe matikuoya thimũ na arĩa angĩ nĩ mekuoya thimũ. No andũ na nĩ ũhetwo wĩra ũrute nao, tondũ nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ mũnene mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ arĩ hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Wĩra wa Ngai ndũthiaga ũguo. Ũngĩenda ũtuĩke mũnene githĩ tũtinaga, wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe. Ngoro icio ũrehagĩrwo hau nĩ Ngai, tiga gũcinyarira na mwĩtĩo waku. Ona Jeremia kwĩ hĩndĩ ohirwo na gũgĩtuĩka no atũmanire, na nĩ kĩgongona-inĩ ndarĩ na hinya wa kũingĩra nyũmba ya Jehova. No akĩona mũndũ ũrĩa ngũtũma nĩ mwĩhokeku, mũndũ ũrĩa ngwĩra athiĩ nĩ mwĩhokeku, ndũngĩigania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũrabatara Baruku wa gũtũma, nĩ ũrabatara Baruku wa Neria mũtũme athiĩ athomere andũ maũndũ marĩa Jehova arĩtie kuma kanua-inĩ ka ndungata ciake cia nabii na atũmwo. Bwana asifiwe sana. No nyende ũtuĩke Baruku wakwa ngũtũme itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ũthomere andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, wĩre andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, ũtuĩke mũhoyanĩri na ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa kĩrĩndĩ, ũtuĩke mũhunjia na ũtuĩke mũrutani. No nyende ũtuĩke Baruku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, watũmwo gathĩka. Bwana asifiwe sana. Werwo ũgathikĩrĩria, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũtongorio nĩ hinya wa Ngai, na ũtongorio nĩ tha cia Ngai, ũtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũririkane maũndũ macio kwaria nĩ marĩa mekĩrĩtwo ngoro-inĩ yaku, marĩa Paũlũ erire mũriũ Timotheo. Timotheo akĩaria na akiuga ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩgetha ũtuĩke ũteithio na ũtuĩke kĩguni kũrĩ kanitha, kũrĩ kĩrĩndĩ. Nĩ kũrĩ na ũhoro wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ kũrĩ ũndũ wandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩ muohe, ndagĩka-inĩ ĩno ndiĩgĩkinya mabũrũri macio, thiĩ ũheane ũhoro, thiĩ ũheane rũgano ruo rĩa Ngai ekĩte, na wĩre andũ marakara ma Ngai nĩ makuhĩrĩirie, na Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ, Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Hau ũrĩ we nĩwe Baruku wa Neria, na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. No ũrigwo ũgũkinyia ndũmĩrĩri atĩa na andũ kũrĩ ũrĩa makuoyaga, tondũ ndwagũthũkire ũkiuga haleluya mbere. Igũthũka rĩaku rĩa mbere wakenirie kĩrĩndĩ na ũgĩikara ta ũrĩa thĩ ĩrenda. Ũguo gũcoka kwambĩrĩria kwĩra andũ ningĩ nĩ ũrahonokire rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ, ũgakorwo nĩ ũraconoka. No tondũ nĩ ũiguĩte na ũkagarũrũka, rũgama wega ũtuĩke Baruku wa gũtũmĩka. Wanatũmwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, no ũkaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda, no kaga kuga ũrĩa Ngai arenda.
no ihinda rĩrĩ tondu niwe igwirira na matũ maku ndũrĩ mũcerere, niwe ũgũkinyia riboti, niwe ũgũkinyia ndũmĩrĩri, tondu niwe ũtũmĩtwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, niwe ũtũmĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. No menyerere ũgĩthiĩ ciathĩ-inĩ icio ũthiage ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Warĩria andũ no mere ũhoro wa marakara na mang'ũrĩ ma Jehova. Wĩre andũ ũhoro wa mang'ũrĩ ma Jehova na ũhoro wa marakara make. Wĩre andũ moime methare. Wĩre andũ moime gĩkuũ-inĩ. Wĩre andũ moime waganu-inĩ. Wĩre andũ moime mehia-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũririkana. Nake mũndũ ũgwĩtwo Baruku nĩathĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia, tondũ ndamũirire, ndamũnyararire, ndamũhũthirie, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia. Maandĩko maroiga agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu, Bwana asifiwe sana, nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o ũrĩa rĩtwo noguo ekire. Na ndathire kwĩhema rĩtwa Baruku wa Neria, ndathire kwĩta senior prophet, tondũ nĩ niĩ ngĩtũmirwo. I'm so and so, I'm the queen of the jungle. Ndathire kwĩhema rĩtwa. Hallelujah. Ona ndathire kwĩta senior pastor, ona ndathire kwĩta apostle, ndathire kwĩta archbishop John Githire, ndathire kwĩta title, ndathire kwĩta king of the house, queen of the house, prince, ndaitire marĩtwa macio. Athire kũu athĩtwo, agathomere andũ maũndũ macio, atuĩke mũhunjia wa ihinda rĩu, akĩĩtwo Baruku wa Neria. Ndaitire assistant prophet. Ndiĩ kana nĩ mũrataũkwo. Spirit ya pride ndĩarĩ thĩinĩ wake. Ũyũ nĩwe Ngai. Atũmwo kũrĩa ndathire kwĩhe title Honorable His Highness Reverend Dr. Mafia Group. Marĩtwa maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndathire kwĩta mũthuri mũgĩ ũrĩa ũtũmagwo nĩ Jeremia, mũthuri wĩ hinya ũrĩa umaga Jeremia thutha. I'm the secretary wa prophet Jeremiah, senior secretary. Ndakwĩra niĩ ũrona haha ndirĩ ũndũ Jeremia ekaga itamwandĩkagĩra. Mĩgũnda ĩrĩa nayo ndathire na ng'ano icio, nĩ niĩ ndamwandĩkagĩra agreement. Ũyũ mwĩtĩo nĩ ũkũnina andũ a mataitũ. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ niĩ wa mbere kwandĩka agreement na ĩgacirwo, na ngerwo ndĩmĩikie ndigithũ-inĩ nĩgetha ikare matukũ maingĩ na ĩtũũre ĩmenyereirwo, maandĩko matigatharũke. Niĩ ũrona haha andũ aingĩ metuaga ta Jibiraeli. Jibiraeli atũmwo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, ithe wa Johana, thĩinĩ wa Luka 2, na Mathayo, na mũndũ ũgwĩtwo Mariko. Bwana asifiwe sana. Aga kũigua nĩ Sekaria na akĩmũgira kĩgongona-inĩ mũno. Jibiraeli akĩrũgama na authority ya matu-inĩ, authority ya matu-inĩ, akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Sekaria agĩkira.
ndakwĩra maũndũ macio nĩmekũhinga no ndũkwaria. Ona kĩhengere kĩa mũrũguo nĩ kwandĩkwo gĩkandĩkwo, mwĩte Johana. Bwana asifiwe sana. Jibiraeli nĩ gũkũma kũmire mũndũ ũgwĩtwo Zekaria wa Elisabethi. Bwana asifiwe sana. Akimwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Baruku ndathire na mwĩtĩo akiuga niĩ nĩ niĩ Baruku wa Neria, Honorable Baruku ũrĩa ũrũgamaga harĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Spirit of pride ndiarĩ thĩinĩ wake. Ndoigire niĩ nĩ niĩ Baruku wa Neria. Jeremia nĩ mũĩti mũthomu. Jeremia nĩ mũĩ na tondũ muonaga akĩhunjia ndoĩ kwandĩka. I'm the Honorable Secretary, CEO of Jeremiah Ministry. I'm the king of the jungle wa Jeremiah Ministry. Hey, mwathani arogocwo andũ a Ngai. Hallelujah. Ndathire kwĩta king kana queen kana prince. Maandĩko maroiga nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii, agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o ũrĩa athĩtwo, ndongereire kana akĩrutaruta. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndathire kuga taitũ nyingĩ, maũndũ maingĩ ma kwĩgathĩrĩria. Hey, mataitũ mangĩ andũ moire mothe. Ũkoraga mũndũ ena taitũ ta 20. His Grace, His Highness, Honorable, Doctor, Manufacturer, Wholesale, Retail, John Githire. Hey. Rĩu acio angĩ megũkĩoya taitũ irĩkũ? Mwathani, mwakĩoya ciothe. Etagwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baruku wa Neria ndetĩire, ona ndegũthire gĩthũri, ona ndarĩ na spirit ya Gehazi thĩinĩ wake, narĩ mwandĩki wa Jeremia. Na ndakũririkania niwe twathomirie ũhoro wake akĩandĩkĩra Jeremia agreement ya kũgũra mũgũnda. Arĩ na right ya gwĩtĩĩa mũndũ ũyũ. Na rĩu ningĩ nĩacoka etwo nĩ Jeremia erwo ikara haha Baruku, ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa mothe ngwaria moimĩte kanua gakwa mekĩrĩtwo nĩ Jehova, ũmaandĩke gĩkũnjo-inĩ gĩkĩ. Ngai aranjĩrire ndĩyoere nyandĩke maũndũ marĩa mothe anjarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ na right ya gwĩtĩĩa na kwĩhe taitũ, no ndeheire taitũ. Ona ũmũthĩ etagwo Baruku wa Neria. Ndirohitia ngũtũme handũ kana ũtũmũne iwa bosi handũ, ũkũhana mũndũ ũrĩa ndĩramũheire ũhoro wake wĩtagwo mũthũngũ nĩ anjũrĩtie. Niĩ no niĩ ndũmagwo nĩ Archbishop, niĩ no niĩ ndũmagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, twĩherie roho wa mwĩtĩĩo. Na taitũ ingĩ mwĩheaga ndiũĩ kana nĩ tũgũthoma ũhoro wa titles. Ndĩmuonie cio thamaki wa nduma iria ũtabatiĩ kũgwetera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. No ũninithie kĩgongona kĩa Ngai, no ũninithie wĩra wa Mwathani. Rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marĩtwo tabatiĩ gũtamũka kĩgongona-inĩ, na tũtigathiĩ kũruta mohoro macio ngathĩti-inĩ, tũtigũthiĩ kũruta mabuku-inĩ ma thara kana ma gategithimo, tũkũmaruta kiugo-inĩ gĩkĩ. Ambĩrĩria gwetha, niĩ ndigwetha me mũtwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thengio kwĩ Ngai.
nigetha umenye ukioya ritwa kurigweta kigongona-ini, be very careful. No uninithie kanitha wa Ngai, tondu ma spirit maria mako thiini wa ritwa riu mabururukaga ukimambararia. Ni kuri maritwa uthamaki-ini wa Ngai matahuthagirwo okorwo nduri waigua no korwo nduri wamenya. Jesu Kristo muru wa Ngai ritwa rio thamaki riandikitwo kiero-ini giake, na tukariona agiuka muthamaki wa thamaki kugira kanitha. Maritwa maria mahithe metuhiga-ini turia twanengerirwo atumwo aria marugamirire mihiriga 12 ya Isiraeli. Toko nduru wamenya maana ya arutwo Jesu Kristo nio marugamire ithenya-ini uthamaki wa Ngai, uthamaki-ini wa Ngai, na makinengerwo tumahiga twina maritwa meru. Na nindamwirite ningumuguuriria uhoro wa mahiga macio na maritwa maria me thiini wa mahiga macio. Bwana asifiwe sana. Na nikio Judasi athengire gatagati-ini ka aria 12 nigetha matigare 11, nigetha hagie na umwe wa replacement, nigetha uthamaki utukane. Ati aria maria kwa kiumbe ni mandegire. Judasi ari wo thamaki wa Ngai no akimurega. Ni urutani, ni urutani. Aya uthamaki-ini wa Ngai atumwo nio manengerirwo tuhiga twigoro muno twandikitwo maritwa meru. Ni tukumenya maritwa macio ni mariku. Utigai gucoka kuhuthira maritwa uguo fogodari ati ukeni andu. Ngai witu ni atuteithie. Kwe handu ndathire ngiigua ritwa riria rieitwo mathiko-ini ngiuma na ngiehera to ndiri ho thiini wa ritwa-ini riu. No tondu ndui tiga kwaria, no warutwo rutika. Bwana asifiwe sana. Warutwo urutike na andu magie na hadafu ya maritwa na hadafu ya rurimi. Bwana asifiwe sana. Ndukaninithie wira wa Ngai, ndukaninithie kigongona kia Ngai. Baruku wa Neria atumwo ni major prophet, nabii wetu Jeremiah amenituma. Haleluya. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ndeteire ndeyambararirie kamatha mathie kwa andu a Ngai. Haya, nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii agithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu ari o kuu nyumba ya Jehova thiini. Mwathani Ngai witu amurathime. Rucio nitukaingira thiini wa verse 9 na nitugathoma uhoro wa muru wa Josia na nitukaingira reference-ini imwe kana igiri nigetha tutwarane hamwe. Ngai witu ndakimurathime ariu na ari ithe witu, na Ngai witu ndakimuhotanire ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Tareke nguthomere raini ino nigetha utigwo nayo na nigetha ugakorwo wina idea ni atia turaingirira. Na gugikinya atiri thiini wa Jeremia 36 verse 9 na gugikinya atiri ati mwaka wa 5 iria Jehoiakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite, o mweri wa 9 andu othe a kuu Jerusalem ona andu aria angi othe aria moimite matura ma Juda makiungana. Mwathani arogocwo. Makihunjaniria uhoro wa ati mehinge kuria irio me mbere ya Jehova. Mwathani amurathime. Daria thayo wa Ngai no tugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Daria kirathimo kia Ngai. Na ni wega George ni kudirikania rucio Saturday tuthomete riu ona tutiramenya thiko ithui. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime. Ngai witu amugitire na mumenyerere. Ngai witu atwarane hamwe na inyui na ukururire hau twakinyira ini ya 9 tondu ni njui hena gitaririo kinene, hena urutani munene. Ndakwirire ibuku ria Jeremia ni riehiuria riu
na ngwiciria no ambĩrĩria kũhingũkĩrwo, no ambĩrĩria kuona, no ambĩrĩria gũtaũkwo, na no ambĩrĩria kũmenya ũguo nĩ atĩa. Kuma harĩa twambĩrĩirie Jeremia 1 nginya haha tũkinyĩte, ngĩkwĩra twakinya Jeremia 35 nĩ rĩkwĩhiũria ibuku rĩrĩ, na ngĩkwĩra ningĩ twathiathia he harĩa rĩkwĩhiũrĩria. Nĩ wega gũtwaranaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ũgĩe na roho wa ũũgĩ, na ũgĩe na roho wa ũmenyo, na ũgĩe na roho wa wathĩki. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Ngai tũgitĩre, Ngai tũmenyerere, Ngai tũrũĩrĩre, na Ngai ũtũhithe moko-inĩ ma thũ citũ iria ibangĩte gũteng'erania na ithuĩ. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ thũ cia ũhoro wa ma, arĩa ũguũrĩtie na arĩa ũtaguũrĩtie, ndĩmĩharaganĩtie na thakame theru ya Gatũrũme. Cikaro-inĩ ciao ndaikia gĩthagathago kĩa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai. Ndiĩgarũra meciria marĩa ndĩnamo, ndiĩtigithĩria kuga ũrĩa bangĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ngwaria ũrĩa ũkuga njarie, na nĩ ngwĩka ũrĩa ũkuga njĩke, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, itekwenda kwaria nĩgetha andũ makene, nĩgetha andũ manyende. Ndĩrerirĩria kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ, tondũ igũrũ rĩerũ thĩ nĩ tũmĩikarĩte na nĩ tũmĩtũrĩte na nĩkuo tũrĩ, no igũrũ rĩerũ ndirĩ ndarĩtũra, nĩrĩo ndĩriragĩria, na nĩngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ ndirĩ ndatũra igũrũ rĩrĩ rĩerũ, ngũikara ũrĩa ũrenda, tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata